Kanyabu gaithaga riene na nie nĩ ndĩrarĩ ihiga rĩa athuri erĩ na marande othe rĩu ndigetwo ndĩ ihiga rĩu rĩtarĩ na mũndũ wĩtagwo atĩa mũhunjia nĩ single rĩu kĩhana ũguo no ndikĩrĩ werũ-inĩ mũno no korwo nĩ nguona mũndũ God willing tondũ acio makĩrĩa kũrĩa mĩtambo-inĩ ĩno ndari aruga ũrĩa arenda no aigire kuona nĩ atĩa no ũguo mtandao-inĩ otherwise pastor nĩ ngũhete gĩtĩo mũno mwĩna mami nĩ tũrathimagwo mũno nĩ ministry yanyu na nyĩmbo ciaku bado njuge Ngai amũrathime kĩhiko kĩanyu gĩthiĩ na mbere na tũrĩ o hamwe na mũgĩtũhoyagĩre ona ithuĩ tuone andũ asante sana asante kana ũtanathiĩ rĩ kwĩna mũndũ gwĩ gũkũ wa maragwa na ndarĩ na mũndũ rĩu mũndũ kwĩna atungatĩri ugai kwĩna atungatĩri kwĩna mũndũ tokorwo hihi na mũndũ wa nĩ ũhoro ũyũ ũkĩrĩkĩra Edmond Gathingira ena mũtumia Nyash auga nĩ akani engage kũrĩa gwĩtagwo Mima Gardens mwena wa Maragwa kũrĩa twĩna special dinner ya Valentine so karibuni sana asante tũrĩa nyambura rũhĩ rwega ona ũcio no wa gwitũ twĩna mũbĩa kũrĩa mangu